Jerry wauti Kukanili yo mawoi Mwareli yetu Atumie Teto cia kwando cioe no ngwirire Na oya kenwa igoro ciheane Kenwa papa no tagathuku Waga gutumia gutuma na musove Kenwa papa no tagathuku Waga gutumia gutuma na musove Kau kanua kau kanua Waga gucenjia gugatuma na cindano Kau kanua kau kanua Waga gucenjia gugatuma na cindano Philip Waliru image Oyo gutuma na cindano Hende twari na maina tuburosi Na Jimmy wa Wanjiru twekeneire Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Wainaina wa Bidiko Ũrĩa kũrĩa Msafi Cleaners Ndeithia na cindano Wandigithanirie na maendia Ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha Waga gũtumia gũgũtuma na cindano Na warobu twĩtanaga wa matha Waga gũtumia gũgũtuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Masha wa Amazing Surprise Theithi andũ a Gĩkomba Nĩ kũrogoka na nĩ gũthiũrũrwo Na mũrogi ũyũ kayonirio kanua Kavokio njire kũgũrũ thuage Onje wa kanua nĩ ũgwati mũnene Kavokio njire kũgũrũ thuage Onje wa kanua nĩ ũgwati mũnene Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jokera ito Ũyũ tũratuma na cindano Atumia tumu Nĩ aratũtanga Wawajiko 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 Ogoe Noguake Wagethenya Rio Texas Dallas Joy wa Joy Braidos Donde Kanguafi Grace wa Texas Logistics Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Lake Naivasha Institute wenda gũthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver ũka Lake Naivasha Institute ũyũ nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa ũrathomithio nĩ lecturers qualified Lake Naivasha Institute nĩ twethagira arutwo attachments mathibitarĩ-inĩ manene gũkũ Nairobi na Kiambu na arutwo aitũ ma graduate nĩ mandĩkagwo mawĩra gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada ũkothomere kothi cia Nursing Assistant Counseling Psychology February March intake nĩ irathiĩ na mbere
oho nitugakorwo na woyani munene muthenya wa keri mweri 13 na muthenya wa gatatu mweri 14 na no ka campus situ Western Campus Ridgecamp Towers Mountain View kana City Center Campus St. Ellie's House opposite Supreme Court kana campus ito Jarodhedigwa Campus Legacy Plaza Kiaburu na no tuhulire thimu 0702 665562. Charming music. Studio 56. Kanua kaua heirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry wa uti ndũkanĩria ũyũ mawoi Atia mwarĩrie tu atumie ndagũkoroga ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na hoya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kĩnua papa no tagathuku abatire nati ndĩreciria nũ ũrerwo wĩna kopi ndĩreciria ndĩndaithia ona tarĩ warera karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua ũrĩ sawa waga gũcenjia gũgatuma na cindano kĩnua papa ndũkanĩria ũyũ mawoi ũcio aratũmĩrwo Jerry wa ũnjirĩ akorwo nĩ mũndũ tũĩ ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na hoya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua no igua nĩ ka mũcove kau mũkanya ũcio gũtuma na cindano kĩnua papa tagathuku we nĩwe mũheani wa ndeto ciene nginya we mwenyewe ũiguaga ndeto kamaka ũkarigwo kana nĩ ciaku nĩ niĩ ndĩrerwo kanua papa na rĩu kwanza njiguaga atĩ gatigĩirwo arũme thikũ ici atĩ nĩ inyuĩ watigĩirwo ithuĩ twaragia mũno kanua papa ndingĩtetera kanua papa nĩ tũkoraga nĩ tũraria mũno ithuĩ kwaca tũmenyaga rĩrĩ mũndũ ũcio nginya mũtumia ũcio mũthuri wake ainũkaga ũtukũ mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio au atirĩ wĩra wacoke tũkora tũikarĩte hamwe rĩ thikũ ici rĩ kagogo nĩ gakũrire nĩ kahike gatingĩona mũndũ gaka kanua papa nawe ũrerana mũcobe waku kwanza rĩu mũtũrĩre waku ũngĩambia kwarĩrĩrwo nĩ andũ aya twĩ mũcene nĩguo tũkorwo tũhana andũ a mũcene rĩ nĩ tũkorwo na gathĩna keho kwanza gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnjiria ngoro ta mũndũrũme wĩna mũhahi it's very disgusting is yak yes mũndũrũme wĩna mũcene atĩ ici nĩ citũ nawe na ici ndũkanere mũndũ atĩ no endera
disgusting. Yes. Gossiping is for ladies at least. Yeah. You need not to gossip na jaki wa wareire. Yeah. You know gossip. Atumia can gossip. It is allowed in women. No the kuishi. Arume. Tothokete. Arume. Thaicio na thaicio guo faronge na arume ana maikarite hamwe. Hena gossip asatatu. Na he mwarathikiriria. Mwathie muikara muri arume atatu. No hari mo mundu rume ongi muiki arioka gutuhe iria mukwaragia hau. He mukinyi uhoro. He mukinyi uhoro. Na ni kuri watho thiini wa muceneri ni kuri watho. Kinua papa. Ni ngwenda onyita watho uyu muthoni. Thiini wa muceneri mucene nduri thina. Mundu ri urutaga mucene ucio agatwarira uria muracukaga ri agirwo ni kuohwo. Niki mucene agirwo ni gwakirira hau. Kinua papa. Nduri waria ndeto cia mundu arafu mugacamania nake ukambia kuigua thoni. Ukona taramenya. Ni uri okurite papa. Rwimbo ru ni rwega muno rukinyire andu acio tondu ni ingi ni amenyi muno na ngwiciria ona kurugari yari special dedication no aini mainaga maundu mana maragerera. Tau ndronire Jose arainĩirie ũhoro wa wendo maũndũ marĩa we ageragira. Nake Waitha Kanjeni araiga umĩte kũraya ta tĩri wa kĩoro. Nĩaratuonia he kabisa arekĩrĩte karahana gatarĩ gakĩrĩa. Matũ mothe nĩ ma right. Mana mamura mwa. Kanua kau gatirathiĩ wega. Nona ũrĩa gahanaga. Nake araina icio nake araina rũrũ kũrũga tondũ nĩma nĩ message atũmagĩra mũno no nginya akorwo nĩ mũhĩtĩrie. Na niĩ ndĩ DCI rĩ ngũtuĩrio kahora kahora ngakwĩra. Kanua monjore. Rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme twetereire wakiri magĩkinya tũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho mũthĩ twĩna maũndũ mega mũno tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩgetha nawe ũgaikara wĩ sawa sawa na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Rĩu ũngĩkĩrĩa kamũkorogo ũngĩtinda wĩna raha ta Baby T. Kũigua wega kũrĩte kamũkorogo karugĩtwo na mũtu wa ngano wa Raha Premium. Ũngĩgĩthiĩ harĩa bakery-inĩ ta for example Quickmart tondũ nĩ njũĩ marugaga keki ciao na mĩgate yao na mũtu wa Raha Premium. Ugaikara wena raha kama Baby T. Yes, unasikia raha ndani ya roho. Ugethi hali hata kwa Valentine Cake House. Ugaikara hau nigi ugakiruma muffins na kirio kuruma. Ugaikara wena raha. Tondu ni waria kindu kirugetwo na mutu wa ngano wa Raha Premium. Na riu ni turakurehera raha uyu kuria gwitagwo Mathare. No wega gukwira kamukorogo tuthambutha cabacire unura mandathi mahamri keki migate wewe na bakery tigirira we uraria mutu wa Raha Premium home baking wheat flour na Raha Joy Millers. Yes, turakurehera nginya Kabagara muthenya wa Friday. Hey, for the first time we'll be in Islands. Tigari we watutishaga horo wa Kayole. Riu tugakorwo handu hetagwo Mathare. For the first time. Hari Raunda. Ya Kariobangi. Dandora. Kariobangi. Korogosho. Southern and North. Sivo. John Saga. Adwa Buru. Huruma. Adwa Kiria. Mulango. Huruma. Kia Maiko. Isiri. Geto. Kuria rwako Nigeria. X. Ona banga-inĩ no moke ti haraihu. Koguo the tugacemania haria Mathare ndagaikorwo na mbĩgĩga itahia na mbĩgĩga iria tugakorwo tugituga andu aria othe magakinya muthenya ucio andu a Mathare tugakorwo tugigutuga ni ugoka ucemane na ini aria wendete iheo mama tucemanie for the first time na tugakorwo twi live mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi this Friday at Mathare Raunda Kariobangi. Mimi naona hata ndo wabebe ya keki bana. Si ndio? Keki. Keki ni muhimu. Ndio tukate. Uneno ya kurenga. Keki packed kwerega keki kau ndio wake wiki geke kia love. Kia love. Love is sweet. Sasa twakorwo tumete Wednesday. Keki todo ni sweet. Yes. Yeah. Symbolic. Tukuoni wewe mundu mwega, wewe mundu chama, wewe mundu mwega. Tukwere keki. Tukwendete muno. Tukwendete tondu we mwega uhiana keki. Uthakara Igwe. Na kugia murio. Igwe. Riu tutigaikoro nawe. Kuria Friday. This Friday. Mathare. Haria Mathare. Raunda. Ya Kariobangi. Are you ready? This Friday. Tarauga usikae idol.
Yes, usikae idle no ni petans marakwira we wina mwana we hau mucii ndukareke ikare idle no etereire guthie university kana college murehe goko petans eke short courses agithomere kindu ta hotel and catering, journalism, electrical, solar and CCTV installation, acoke abundithio career guidance, acoke aheo sponsored courses kugerera Petans Usalama Foundation. Mane maundu mega muno marathie na mbere kuria Petans Training Institute. Yes. Na ukikenda kwaria na Petans hurana beno 0707 yes. 490 390 0707 490 390 kana wikinye ruhonge oruothe rwa Petans akuhi nawe. Of course, yes. Yeah. Very good. Ndirakora vuruta mkia. Hihinya star 675 hash shagora vuta mkia. Yes. Wareki oguo no gucagura kiondo kiria urenda gura tigiti wagura tigiti waku tanya kurigia wihotanire kuria gwa vuta mkia. Oh yes. If too simple and clear you win. Nanse wawa gigedara gicokire kuria kwao gwitagwo London. Aya ni acokire London. Ni aracokire kuria kwao. Tutinakoro muonana no ne turonanire na arajira ngogeithie biu. Ni ndagaithika muno. Wewe amesalimika. Nimesalimika sana gigutigire indo ciakwa. Heindo amutumite. Heindo amutumite. Twakirikanire ni agukindera na ni perfume. No amutumite. Imutireire rokanua papa. Thaithana na nuthu. Thao kimenyithio ni bengi ya I&M Bank. I&M Bank ni marakomenyithia ati wona wekinyia ruhonge rumwe rwa kuria gikomba tatusete kana Naivasha uhingure account ucoke umekire mbeca iri account yaku kiumbe kana ya biashara ni uraheo multi currency prepaid card o uguo free. I&M Bank, on your side mahali uko tuko. Buruta mukia turejee na wakili. Yes, no kuhinya star 675 hash shagura vuta mkia ucoke ucagure kiondo kiria kwenda gura tigiti tanya kurigia wihotanire hau. Yes, kuria gwa vuta mkia ni simple. Onire mundu gwitwo murorigo urateithitie kundu maofici ma thirikari. Nindiraiguire ndeto iyo na ndiramithoma. Arathire areteithirie na ni mugikuyu na ni arauga maramwita riri self proclaimed pastor areta pastor aretwa kwa kaburu arathie aragekua mutungatiri akinya haria miraku-ini office ya president ri deputy president aratai marona hatiri mundu uramuona etagwo harambe urogo office cia CS sikoragwo etagwo muthe ikoragwo MK na interior aratai marona hatiri mundu uramuona Felix Kosigei Hare hindi ya COVID yoka andu maharuruka tu stairs. Ona hau magathi kwariria hau ni waranyugutire. Gai ucio ti murogi arafu marokeria muthigari akorwo ndathiete tondu maratumukire muthigari nake aramanyita na aramutengeria amunyita niki ni stress araugire atiriri ni marakara niki ni murakaru ni thirikari wekatea thirikari no ndiratutwara wega ona regecokie katho ena irio arari agathie kioro akahota guthie kioro araugire atiriri enda thirikari eigua uria turaigua thirikari atunga uguo ewe igotini ni aretekerire riu gwatuika ni maracoka igotini anga rucio no borithi rero no nginya ciuke namo no exhibit no riu igoti ri ithiaga online prosecutor ri makagia kamera obere ri amanyitete arathitangirwo atia arathitangirwo gwiteithia pollution of environment iyo ni nema ni aramuthita haya mumunyitire niwe wina exhibit niwe wina mo me online ni munyite riu kana athaini riu amenya kire ona thina no kira hariri yarega
augeti make motorora bu Banema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi na nakua cuba ndĩ ya moimĩte ndĩ ya ng'ombe nĩ kuma Gĩkambũra karũthi gĩtĩka mangũthigiyũ auma thigiyũ tũkinya Ngũirobi tuge tũrutĩrwo tũrĩa mũciĩ Ikũwa wa Boni Gaibianga Fruit ũngĩũka ndĩyo kenda mũhiki ũkanamwĩre mũtware thenema airĩtu a ndĩya na tigũtũrĩka endete wĩra gũkĩra ikeno ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ ndĩyagũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũtũngũtha gwake nĩ kũrĩma Yoriori wa Kimende Ngeikia wanjikwa sase Mũtioke ndĩya muone mũhiki ina njarũmi macuka na nyori na mũkinyĩre wa gũciarwo naguo ndarĩa menya kuongerera nguthi na wega wake ndũngĩmuoya thĩ ndokinya wambe waria na ciari ake warĩkia kwaria makũhe mũhiki matiendaga wendo ũrĩa mumbĩke mũthia wa ũmba ũkana mũgũa Gĩkambũra ningĩ njohi ya ithe ndĩitagwo thĩ ũngĩmĩita thĩ nĩ ũkuga gĩtũmi mbere ya athuri na cibũ wa ndĩya ũcoke arute kĩrĩa ũgũtuĩrwo cuba ndĩya gwitũ nĩ ndĩya ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi cuba ndĩya na nĩ Ngai ũrĩa mũirong'e nĩ kaba maitũ na unyu wake kaba Banema na wega wake kahora Flosi Eteria wa boy wa nene nĩ ngaba mũno Kenyaga mĩtũndeya no wonaga yoriori wa Thank you so much Banema Raj nĩ ndathoma wega warĩ thoma wega biũ rĩtagwo Banema Raj ũcio ndĩramũiguire weekend ndĩraigua nĩ araina wega airĩtu andĩ a rwĩmbo rũrũ Banema Raj karĩ mũhĩndĩ Raj nĩ mũndĩia nĩ mũaga wa gatonye nginya ũraihu haya nginya ũirũ nĩ mũgatonye biũ rĩu nĩ gũtũra haha tũthikagĩrĩria Saiki Junior tũtiramenyerera ũkareteo na nĩ tũĩ harĩa mwetagĩrĩra no jeci mwĩgoko kana nĩ mũinũkire ena rwĩmbo rwega mũno ũcio airĩtu a ndĩya Banema Raja I love it a nice one ũngĩũka ndĩyo kenda mũhiki aya ũkana mwĩre mũtware thenema tũtingĩiguana ndĩya na tigũtũrĩka endete wĩra gũkĩra ikeno mendete wĩra gũkĩra ikeno na nĩ Kĩambu ndĩya nĩ Kĩambu ndĩya he mũirĩtu na moĩ wa ndĩya nĩ othe makorwo wĩra ndeciria ũrĩa ndoĩ nĩ athamire karibu sana wakiri Harrison Kinyanjũ nĩ akinyĩte wakiri ndagĩtarĩ Kamotho nĩ akinyĩte Adrian na wakiri Mbũrũ wa Macua akinya nĩ agũkorwo agĩcuhĩrĩra harĩa tũgũkorwo tũrĩ agũkora mũgithi nĩ wakũra kuma stage koguo tũkwanjĩrĩria na ngeithi twambe tũgeithio nĩ wakiri ndagĩtarĩ Adrian how are you
I am fine, thank you. You're very fine. How was your weekend? The weekend went well. Very restful. Yes. Tũrakĩgĩa na ihinda rĩa gũikĩria kidogo. Na rĩu nĩ ithuaya. Na nĩ ithuaya. Twĩ ready for watho. Rĩu twĩ ready gũthiĩ na mbere. Yes. Na kwaranĩria na kũnora na maũndũ megiĩ watho. Yes. Nĩgetha tũne ũrĩa tũngĩtwara bũrũri witũ na mbere. Nĩguo. Kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mamwe ma bata na mamwe mega. Tondũ bũrũri ũyũ naguo nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mega mathiaga na mbere. Noguo. Ta rĩu kwĩ njamba itũ ĩtagwo Ferdinand Omanyala. Yes. Rĩu ningĩ nĩ ĩrabunjire rekondi o rĩngĩ. Can you imagine? Yo teng'eri. Yes. Koguo twĩna gĩtĩo gĩa gũkorwo atĩ Kenya nĩkuo kwĩna mũndũ ũrĩa ũrĩ ihenya inene mũno thĩinĩ wa thĩ. Na nĩkĩo ona maũndũ maitũ ma Kenya wonaga twagerekania na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ tũhiũhahiũhaga. Yes. Rĩu na rĩmwe tũgakĩrwo nĩ tũrahiũha mũno tũgatiga arĩa angĩ thutha. True. No kaba gũkinya mbere. Yes. Kũrĩa mbere ti gũkoroka. Nĩguo. Thank you so much. Mwambio mũru no waitimo. Noguo. Thank you. Asante sana. Na oho hau hao Omanyala no tũraruzire mwenyeri ũmwe Kiptum. Unfortunately. Very sad. Unfortunately. Kwetukira mutino wa farafara. We send our condolences. 2 years. Na tukauga Ngai amuhe kiguruko gitathiraga hamwe na coach wake. Amen. Wakiri Harrison mothe ndĩreciria ũrokire nĩ court of appeal kana ũthia nginya Supreme. Mothe mau. Wena matonyo ma wĩra. Nĩguo. Geithia muthikĩrĩria wa Kameme. Ndwarũma. Yes. Ndakũgeithia. Na ũngĩkorwo wĩ handũ tũcemanagia nawe. Kana tũgatũngana na harĩa ndũkanaigue ũru atĩ ndikũgwetete rĩtwa tondũ rĩu mũthenya no ũtuke na ũkie na ũngĩ tũkĩgwetana marĩtwa koguo amũkĩra ngeithi handũ wa Roma nĩ wĩũĩ ona thũ citũ ona arĩa ndagwetire maũa matwendaga na kĩhitho secret admirers. All of them. Yes. They're right there. Kabisa. Rĩu nĩ ndakena mũno nĩ ũkorwo twĩ hamwe na njamba ĩgwĩtwo Dr. Adrian. Yes. Na mbũrũ nake nĩ ndona nĩ akinya. Yes. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia rĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Adrian nĩ augĩte atĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tahana tũgũtharĩkĩra thirikari na ngiuga atĩ nĩ puppet World Bank nĩyo ĩra-dictate na hĩndĩ twarĩ nawe haha ngiuga atĩ COVID-19 yarĩ World Bank project na ndanengerera ndagĩtarĩ wonania atĩ World Bank nĩ yendagia test kits ya COVID-19 mwaka wa 2017 tara mathabu mau Adrian nĩ ararora mathabu mau ndanengerwo kĩbuku kĩnene mũno no nyambire heo ciumia 8 ũyũ kaĩndĩ ĩngĩ nĩũgatwĩra rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga ndereti-inĩ rĩ mũthikĩrĩria nĩ wega ũtaũkĩrwo atĩ ũguo thirikari ĩroya magakinya handũ atĩ ũkaigua nĩ kĩmii wĩmũmire nĩ gũtindĩkwo na mahetwo rĩu makinya mau moe nĩ World Bank na World Bank nĩ mũkoroni na ũragwĩta mũkoroni wĩtiga ruru waku rĩu ucio uira Adrian Dr. Adrian ena wira ucio very good karibu sana uira ni toria watwarĩtwo Supreme Court ni andu meho hotea koguo renda kuoya kwĩna hotea na ndũgĩthomete anyway wakiri Mbũrũ wa Macua nĩ waruria kacuĩrĩ ndĩreciria ũgũcereirwo Kĩnyũthi ndĩreciria nĩwekĩra black wega gwenda kondarĩkia njuge ngwenda kwambĩrĩria kũgeithia andũ othe maratũthikĩrĩria 47 counties arĩa me diaspora ndĩmageithie na ngeithi cia gĩceceng'a na ngũrehere ngeithi cia mwanya mũno ndĩratũmĩtwo ngũgeithie nĩ athuri a kũrĩa Gatong'ora kĩama tũratindire hau tũkĩrĩa mbũri na tũgĩcira na nĩ njĩraga andũ no kamaririkanagia nĩ wega athuri othe a Gĩkũyũ na gema tũgakorwo tũkĩingĩra kĩama kĩu tondũ mũthoni twambĩte gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ tũgĩtuĩka Kristiano menyonaga kanitha ĩno yanyu mwendete mũno ya Catholic nĩ nyonaga most of the police makĩingĩra kĩama ko tũragĩtindĩte nao na marauga ndĩmũgeithie na njĩra nene na nĩ tũratigirwo nĩ mũtumia harĩa haitũ wĩtagwo Hana Mũthoni Kĩmani wĩtagwo wa Kĩnyanjui nĩ nyina wa Deacon tũmũtaga Mũkomodai nĩ aratũtigire na no tũrakĩharĩrio ũrĩa tũkũmũhurũkia harĩa akĩhurĩrio
Alois njuge ndire na uru ni ndakena ni gukiona athuri aya njire njokirie mundu gwitwo Dr. Kamodo ngalo ni gwitikira ningi guyuko mundu andetigirire tondu ni twamunyitire uria kwagiriire na ndi mugwicire all the best ni junior gwa magitikia bata muno kuruga kuria kwa Royal Society of Kenya kiri kundu gitwire ni akoretwo tukimuiga mahoya-ini ni gwa magitindiro ni raiga gitagwo general member na ni wega riria tondu ni anake anini ni wega makarugamira kiama Royal Society ni uikaine muno kuma riria twarugagira uhoro wa multipati uhoro wa ukorwo kinyitirira uhoro wa Wanjiku kono ukimuria kihoya kura na hinya na ndakiri arakihoya ndi ngwiciria kura cikagio ni mawakiri mawakiri maikagia kimuhoero na tikabange ire muikie kanyamu no agitucine kinito na Kinyanjui agitucine I know I'm saying ona ukiona Kinyanjui na ndirakenira na ndiu kiregera tumumwita Harrison na Adrian turuigire andu magetagwo Kamodo na Kinyanjui kuria njugo gitwo muno ni wakirumba no gakena muno maritwo maya makigenu ni turageria guthaitha njamba ici citu tuletigane namo mundu twendete muno wetagwo Ndingi mwana wa Zeki riria rire kubatithio ni priest wake oigire ngai wake ni akahota ku pronounce Ndingi mwana wa Zeki wito nginya gitwa Adrian witwa Harrison witwa Ngaki nikituhurira maritwa maya twahetwo ni na ni maritwa mathaka muno ndio ukiuga Kinyanjui ukiuga Kamodo ni wakinya ritwa riu rina maritwa macio mena ki na tukiuga Mburu na Mburu mashua ni wakinya ni ritwa romantic no na kaitha getagwo Wanjiku ona kana nio getwo Ciku ni muniko getagwo Ci na ngai akiri ogete-ini. Very good, thank you so much na karibuni sana ni tugukorwo twi na maundu maingi turarora koguo tukugeria guthie na ihenya na tukwanjiriria na thirikari ni iraruguririe pay bill 222222 kuratuika ati pay bill yo niwe ririhagwo maundu mothe megi thirikari na makiria kuracoka gutuika ati nginya public universities national schools maririhaga fithi kuhetukira pay bill yo kuragicoka kuratuika ati pay bill yo na ndireciria ni rugamitio ni igoti ria high court ni riambite kurugamia uhoro wa fithi gukorwo kirego kuhetukira e-citizen na pay bill number ya 222222 gugatuika arutwo ona riria mathi haria cafeteria a cukuru cia thirikari ukigura no nginya ugura na pay bill yo na ugacoka ukarengwo ciringi 50 no gwiciria ngugiciragia ta haha hetagwo Nairobi University wathi haria mess kana uria mamitaga cafeteria nyone nyu mwathomagira kugura kanyamu ga ciringi 50 ugacoka ugatuika kindu kiu ni gukirihira another 50 shillings. Is it practical? Na ningi ntukoretwo tukianira guku muno makiria uhoro wa thirikari gukorwo igicererwo kurekereria county funds allocations ndiwe kana fithi no mamenyitanirikagiririo kana ni twambere uningi maundu ma githomo manjie mwagago na ningi no nginya fithi irihwo through hihi maundu maya maratwikire introduced na ningi ni twikite suspended gwanjiriria na wakiri Ndagitari Kamotho. Thank you. Gucagucia kamero gaku negetha tukuigwe wega. Fantastic, thank you. Riu uhoro uyu wa e-citizen gwiciria ti uhoro mugeni muno ni uhoro tukoretwo turi naguo na ndigwiciria kuri andu aingi matahuthirite poto kana site yo itagwo e-citizen. Sure. Riu mutaratara uria uroneka taukite hihi mugeni utarari kuo ni wa fithi ni wa gukorwo honge nyingi riu cia thirikari handu horia irakoragwo ikiungania mbeca kuhitukira account ciao riu ciothe irakorwo ikihuthira a common pay bill number ino ni 222222 no uira wa mane ati marihi mothe makoretwo makirihirwo thiini wa mitambo ya thirikari wathie gwika application oko ni ya passport oko ni ya driving license oko ni number plates ciothe ni urihaga na kiria e-citizen yikaga ni platform ya guguteithia kuheana information yaku wikia document ciaku nigetha ciaroro cionekane ihingitie mutaratara kuringana na uria watho ugite riu ugakiheo utungata wa muthemba uria ukwendaga na ti undu mugeni ningi tondu gukorwo twina common account
even physically umuthi mbeca iria cikoragwo ciekuo physical the currency note and coins ni ari repository kana handu haria ciothe ikorwo na center itagwo Central Bank of Kenya na nikuo mbeca ciothe ciumaga nikuo statistics ciothe cia mbeca cikoragwo umuthi ungienda kumenya ni mbeca cigana cie bengi Central Bank ni gukwira bengi iria ciothe ciekuo sako iria ciothe ciekuo ni igukwira na riria twatwara mbeca citu bengi ciothe twathie oko ni ta andu aria mahuthagira bengi ya tuge ya muiganania othe maikagia mbeca ciao kuu aria matwara cio Equity maikagia mbeca ciao kuu aria matwaraga cooperative mbeca ciao uthio gaikia kuu igatukana na iria ingi in the same bank no hatiri handu ati mbeca ciaku ikoragwo ciri ugwatini ate ni ikora cingagira igatukana na iria ingi riu nayo pay bill number yo nayo waikia mbeca it's a collection account ni mbeca ya kungania no ikiingira haria ni kuramenyeka cia muthoni ni cigana ona ikamenyeka cia Burwa Mashua ni cigana ona cia Wakiri Kenyanjui cigana ona koguo uhoro uria hihi ndiraiguo kirwo ati mbeca ni itukanaga kana ikora kana ikaga ucio ni undu tangihoteka tondu na mbeca citu cia M-Pesa uria turi aingi we have over 51 million users a M-Pesa na mobile money na ria wathie waikia wa deposit mbeca thiini wa haria ha agent uthio ka deposit igatukanwo na iria ingi it's just like the same 222 haria uikagia to is a common collection account no hatiri handu mbeca iria uikagia citukanaga na cia mundu ungi na in fact you know ungienda kumenya uikirie mbeca cigana you get a statement what technology does ni kuongerera efficiency speed na go track payments than has been there before riu riria twakorwo na thukuru nacio ni cia heo platform ya kuhuthira tondu hau niho harehete heno horo na ni njui kwina cira we igoti-ini na ndikwenda kwaria maundu maria mari igoti-ini but basically no twari horo wa generally how this technology is supposed to operate basically riu macukuru ri maraheo platform ati muciari uria mbere-ini urabataraga aume mucie athie account athie arihe tigiti wa matatu ethe bengi haria eri a deposit ayo ka deposit slip akarute hau gatware thukuru acoke na ndanariha bithi yothe koguo no ari batara gwika trip ingi igire ithatu ucio muciari niwe urageria guteithio na approach ino riu tuma hau ni kuri koragwo kuri raithi ona kuri aciari kumenya kana mbeca iria marariha thukuru-ini nicio magirwo no komagitio to kwi cukuru nacio nakuo ni kwagire njohega nyingi riu kuri aciari marihagio mbeca matagirwo no komakirihio hiked fees no riu mbeca aiko murariha na system ona kwende kumenyekana kana no rihitio mbeca itagirire it becomes very easy to track na riu accountability ya maundu macio mothe igakorwo ri iguru tariu haha kurengwo haha ciringi 50 akorwo ni wathi haria liko ukarengwo o wa gatu hau naho hau hakurengwo system ri ngwaria in general tondu ndigwa ndangihana tari ni ndionganagia ikirengagwo ndigakirwo na ndio na igai hau but basically the way the technology operates oko wina system irahota kudeal na maundu maya mothe ni ukubatara gukorwo wina infrastructure ni ukubatara servers ni ukubatara maintenance ni ukubatara aruti a wira so this service cannot be free basically so there will be a cost igukorwo kiarise at some point na riu cost ino ri distributagwo kuringana andu aria marahuthira ori andu mari aingi noguo service ithiaga reducaga in terms ya price taru nikyo wonaga ona M-Pesa umuthi nturihaga ukindumira ni ukurengwo kanyamu na ni ngeruta no ukurengwo karengwo kanyamu ni undu wa gutake care ya systems na service ya muthemba ucio koguo neno ndingikorwo ultimately free no ngituika gukorwo gutuika free then thirikari no nginya kirihe meaning mbeca cia taxpayers cia magoti no cio ikuirirehe otherwise there is a cost to be borne riu cost ino riu hopefully as
o ria andu marathie maingirite maringi thiini wa platform ino ni agirwo ni guthie ke reduce tondu nao ni ra spread so widely riu ithie ke reduce nigetha riu okone mundu agithie okone uragithie ukigura thani ya irio ri oko urakigura irio hihi chapati na madodo cia 70 ri ndugakirwo ningi ukire 50 tondu na kabo ngigithirio ukire nyama handu hangi ucinithie kanyama handu ha ukigura tuirio twa raithi tondu riu ri mbeca othe ciakiurira ki haria riu undu approach teo ni tondu ko turi nayo but generally technology is always beneficial. Very good. Wakiri Buru. Yes, no juge technology is always beneficial. No juge number one issue ikola tu ikolo pap ni tikundu guothe kwina technology kinyete thiini wa Kenya koguo ni tuwi kindu kimwe rimwe tuga I don't put the cart before the horse koguo ni twagi thirikari yake gido kore kiuria ciuria fundamental kana ni andu othe thiini wa Kenya kana no mahote kwa magi access portal ino number 2 na ndegwa akiri ndagitari ni agwetwo horo wa cost rimwe hihi tari thirikari ya Kenya kwanza rikigwa ciringi 50 ni maigua ci mbeca nini muno no ngwire kwi mundu wikuria gicagi kuria yuto tacio rigwa university irio iria thiaga kuria ni cia ciringi 50 na ni wamwira mwana ucio acoke arute ciringi 50 nigetha ahote gukigura irio icio. It doesn't make a lot of sense. Number 3 ni issue ya public participation. He kaundu nyonete thirikari no kumaingira public participation matire metikirania nayo na ni gitabu ni he macira maingi muno makoretwo igoti-ini uraigua marari order thirikari ikagirio guthii na mbere ni ukurikana kwari na uhoro wa house levy ni kwari uhoro wa health ni kuri kinya CS ma appointetwo ni kuri andu maingiritio cabinet minister magatuo cabinet minister matetikiritio kuringana na uria constitution ya 2010 kiugite koguo no nginya ndikimathaire muno ngamathaira reke matige kuingi no public wanjiku reke makauria nigetha korwo ni mekirio uguo igoti ritingira kiheanire ondeo injunction iyo iraheanire. But for me technology ni njega no wega tuge bururi turakora 21st century no reke maundu magiko tugakorwo tukirora uhoro wa wanjiku tukarora uhoro wa accessibility tondu tutikwenda tuge ni twakiambiriria program njega muno no itwike ni arega guthi na mbere ni undu wa challenges iria ciekuo ni ndaigua wakirina ni agweta uhoro wa madukuru ni tuwe I agree with him kwena ndukuru nyingi principles mena a lot of impunity in so far as kurihia marihagia ni muria mekwenda no kwena guideline ri makwe ministry no ino ndegegiria matige wikola tondu ule mekaga no account inge mekuhingura koguo na magiro iria megutuma matume through this portal na mbere tuliga 222 no mahote no mahingure another account koguo kwi njira nyingi muno ikunida amina he maundu maingi muno mekwenda kurorwo na mukira madukuru mahuthire portal ino. The other issue kiria andu maroiga ni kindu gitagwo corruption mbeca ici cirari gukontrolwo no mbeca icio ngono igwa ciringi 50 mutirerwo 50 eno kwina andu milioni imwe mahurire koguo kwina mbeca ciganona na challenge ile koretwo Kenya ina e-citizen ni gukorwo mbeca ikeiyo tondu ni ui one of the major challenges thiini wa thirikari na ndikuwa no thirikari ino ndirenda kugona kuma thirikari ya colonial government thirikari tukoretwo nacio no kaigwa riu ni gore accountability ukaigwa ni nini muno na wajikuru ni arenda kumenya ciringi iyo yake kuri irathie koguo tugekorwo maundu macio no magerie marorwo public participation na nikiro ni igoti ria igua na tutihutagia muno maundu ma igoti-ini ni roigire watho ucio ti mwega tondu he maundu magirwo ni gwikwo matekirwo ni thirikari but I think it's a step forward nigetha tukigeria ni wetariu kainde kangi na tutirai na thimu ta ici no ri maundu marari magicenjagia koguo ndikwenda tu resist uhoro wa kindu gitagwo technology ni nyonaga my friend wa Kenya Njui ni ahuranaga muno kaigua ni aranegena muno ati ni turahurira online kuria magoti-ini but we are in 21st century na ni njui nyonaga kinye hau kaigua ni akwira Kenya bendugamia cira wa igoti-ini ko tutire na technology no ndagira hota gwika uguo so for me I think it's a way forward this 21st century na ni tukwenda gu support haria thirikari ireka maundu mega koguo ko no mahote kurora those gaps irorwo uicio cio tige otekuyo cost ino ni undu wa wanjiku for me is a good thing. Very good. Wakiri Kenya Njui thengio muno nikiha muno ni gukorwo ni ndiraigua Mburu akiaria agi support kiria taramenya in full
ona bibia nä gå kanitie ndå support kiria no nginya wambe å thuthurie na gä tä o kä nene må no kwä mbå rå ndärakwä ra tondå rä rä ä no document ndä nayo haha ä no ya World Bank rĩni yothe na nä we no ä retwo project information document na nä we raiga atä rä rä haha page nä gå kå he mbå rå nä page 11 nä kauga digital government, digital government and services. Near World Bank, including establishing a shared services architecture, digitizing selected public services, and enhancing data governance, to create a trusted environment for online transaction within Kenya and the region. World Bank, mukoroni niwe uthondekete system wino. Na agacoka akauga o document ino na mburu nä gå kå he tåhu page 15 ikauga provision of campus Wi-Fi networks to provide good connectivity around the campus of schools, universities and TVETs, including for halls of residence, na makaheana $30 million runi na magacoka makauga document yoro ino haha thutha bakiruba ne gukudengera nigetha mburu tondu we hakuhi nawe nigetha one hau thutha andu acio the magwetetwo gachati ni kau nio marathi go consult na wana civil society me hau no we nduri hau ukorio bia fari tondu we thirikari ya Kenya no wanengerari cia thukira ha tondu no thondekete wabici yo mahitia mao ne we urajira thi online thimu ni yao thimu ino thondeketwo na mukoroni na agakuhe platform iyo riu ri ugatwika ati okay riha paybill iyo 222 hakigia na Kenya Gazette andika wi hawatho ni Kenya Gazette yekirirwo December 2022 ugithio igoti ogwo Dr. Ajena agweta tutikwarĩria na maũndũ marĩa maigoti article 201A ya katiba gutiri kindu ũngĩtinio gĩtagwo igoti kĩnja ya watho wa kĩrumbano oria ciringi 50 ũratinio cigathiĩ mũhuko-inĩ wao. Dr. Ajena iga service ni urarihira utungata ucio na gucira Dr. Adrian na gitio kinene muno araria remo on behalf ya thirikari acha zalane ya tawakiri no gijagara maundu ria maikaire from my own perspective gakiuga atiriri na gitio kinene gakiuga atiriri tuge twathi na Adrian haria county-ini ya kuriha utungatiri wa county government utungatiri wa county government ni ndä na mbia baribari Adrian arenda kuriha paybill iyo ni ndĩrenda kuriha mbia baribari tu wendo kurengwo ni ndi kurengwo tondu ariha baribari nake ni akurengwo nawe kana bathi ni ngerwo atiriri tutirenda mbia ciaku mbia cia Kenya tutirenda mbia ciaku niki tondu no nginya ũrĩhe paybill ino niki nigetha mundinie ciringi 20 ngauga muthikiriria uratinio mbia itari mutaratara-ini wa watho tondu haria World Bank ni kombeire thirikari ya Kenya mbeca gwete hau ibuku-ini na document ndanengera mburu wa machua na ni kurora ndu nane tobire gukunengera covid ndanengera cia covid cia mbeca kahitha cia covid ni gukuonia cio wari mutaratara nitirira hau akiri turugie itha tucokererie no ngurie Adrian na njurie wakiri mburu wa machua wathi haria supermarket for example kana Kijabe Street ni ndariha cai wakwa ciringi 100 wakiri Adrian na agura matunda make ciringi 100 atwira twariha na M-Pesa ni akurengwo of course no nginya rengwo na twi hao nakio kirio na bathi hau mathabu macio marathi atia makurengwo mbeca kuiyo mbeca wiroreire Adrian my son turacokereire thutha mohoro ukamye vioni Petans Technical College netura congratulate arutwo othe aria marekire form 4 Petans tutigikurekia na nekio kimerine giki twina short courses haririe just for you na cioneta web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish na igeyige arutani aito mathomithanagia
quality na mena experience ya miaka mingi. Tosherere Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Gũkũ itũ Gatũndũ nĩ gũkoretwo kwĩna ũhoro ũcio wa kwĩita kwa andũ anini. Hii serikali ya Kenya Kwanza ni Trans Nzoia peke yake. Hakuna kaunti ingine Kenya hii na CS zaidi ya moja. So I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mjipange nyuma ya hivi viongozi wenu. Kwa hivyo wale wanasema nataka kutoa watu pale to expand town, hiyo kitu hajatekelezwa bado. Uma, uigiririku no shaba. Mutumia uria uma ngari-inĩ na njorua ya mahenya Kevin Kiptum nĩ akua agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ na mwana wa kahĩĩ arerĩkana nĩ atirikĩtwo. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Mutumia uria urari ngari-inĩ ĩrĩa ĩrakuruhanire mũtino-inĩ wa barabara uria ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa njorua ya ihenya rĩa gũtua ng'ongo ndaya Kevin Kiptum hamwe na nyabara wake Gavis Hakimizana nĩ akuĩte. Mutumia ũcio akua agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũtino ũyũ ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ barabara-inĩ nene ya kuma Eldoret kwerekera Kaptagat. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, mutumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathi nĩ acakaĩte gũtirikwo kwa mwana wa kahĩĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Arĩtio ũũ rĩrĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa ingĩ cia kũhũgũya ũkoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyeri Gĩcũke wa Ng'ang'a aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ikuũ iria ironekire Kĩrĩnyaga thutha wa andũ kũhĩta njohi ya thumu, mutumia wa munini wa President Dorcas wa Rigathi nĩ acakaĩte gũtirikwo kwa mwana wa kahĩĩ, akiuga mwana wa kahĩĩ nĩwe wĩkoraga mathĩna-inĩ kaingĩ. Wamagwa thibitarĩ ũthiũ makore kũrĩa njera nĩo maikarĩte kuo mohetwo mĩaka 50 20 nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa cia kũrebia na kũnyua njohi na meka ũguo manyua icio ciothe makaja mehia matagĩrĩire defilement nĩcio ciũrĩte ciana cianyu ciũrĩte njera ciena mĩaka 20 40 50 na life. Arĩtio warĩkanĩrio wa PCEA mĩhũti mwana wa mũkũrũ-inĩ akiuga makinya ma naihenya nĩ mabatiĩ gũtacũkio nĩguo kũhonokia mwana wa kahĩĩ. Njarĩtie ũhoro ũyũ wa njohi cia ibango mũkona tũrĩ itherũ mũkiuga nĩ itherũ rĩu nĩ kahĩndĩ kĩĩ nĩ mũronire andũ marekio riũa rĩmwe andũ 23 rĩu nĩ nyuĩ mũgathiĩ gũthika mũhaganie mbeca mũthiĩ mũkathikane na ithuĩ atungatĩri gũtirĩ wĩra ũngĩ rĩu mũtũhete mwaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wĩra witũ no gũtiga tũgĩthika ciana cianyu. Atongoria arĩa moima hamwe na Dorcas makiuga nĩ maranyita mbaru mbara ĩno ũyũ arĩ mũnini wa gavana wa Nyeri David Kinanire, seneta wa Homo wa Matinga na spika wa bunge ya kaunti ya Nyeri Gĩcũhĩ Mwangi. Ũrĩa andũ aingĩ marakuire ithuĩ ta kaunti assembly ya Nyeri nĩtwahĩtũkia bili ya kũgũrana ũhoro ũcio na rĩu tũracoka Tuesday ũhoro ũcio tũrĩkĩtie na tuna support nene ya kuma kũrĩ na members of county assembly nĩ gĩtũheanaga license ya njohi na ĩkorwo kwendia njohi mũthemba ũcio license ya excellency takuona koguo harĩo tũnyitanĩire nawe na nĩtũkũ make sure harĩo nĩ athira njohi icio nĩ ciathira mũndũ nĩ endia njohi yagĩrĩire no ndakendie ciana ciene thumu. Nake mũmbunge wa Iara Kanini Kega akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhĩtana na arĩa mararehe thumu wa gũthondeka njohi ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ. Njohi ĩyo tondũ ndĩrarugĩirwo kĩrabu kĩu rĩ harĩ kĩganda kĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrugĩrwo nĩ transportagwo na ĩgatuĩka nĩ gũkinya kĩrabu kĩrĩa ĩrenderio rĩ ĩhĩtũkĩire kũrĩa guothe thirikari ĩkoragwo ĩrĩ. No nginya tũkorwo makinya makĩoywo ma kĩwatho kũrorwo o kĩganda kũrĩa njohi ĩyo ĩrauma etha nũgũ ĩyo kũrĩa ĩrauma rĩ thumu ũcio kũrĩa ũrauma rĩ nĩ wethũ nĩkĩ gĩtũmaga njohi ici irendio matũra maitũ na nĩ ũhoro mũritũ mũno ũyũ ũnebataire gũkorwo ĩkĩdeclare as a national disaster. Ribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma kanitha-inĩ wa PCEA mĩhũtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Gĩcũke wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũke wa Ng'ang'a. Na atongoria a matũra marĩa marĩ irathĩro rĩa Thika nĩ marateta igũrũ rĩgiĩ mũhĩnga wa wagi wa maĩ matheru matũra-inĩ macio
Morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ikinyanirie tabarĩra cia kũigana cia ũtungata wa maĩ ma mĩberethi ta ũrĩa Rose Mwangi mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio araithĩrania. Kuringana na atongoria acio a Thika ya Mũhuro kana Thika East arĩa nĩ MCA wa Gatuanyaga Jack Makungu maugĩte wagi wa maĩ matheru ũtũrĩte arĩ mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere. Rĩu Jack makĩũria gavana Kimani wa Matangi gũtambĩria ikaria matũra macio maĩ ma mĩberethi. Hena different between Thika na Thika East. Gavana Gatuanyaga na Go River ithuĩ tũkoragwo twĩ Thika East. Na rĩrĩa gwĩka maũndũ kũrĩa ũririkanage Thika nĩ igĩrĩ, he Thika ya rũgongo na Thika ya kĩanda. Kana atĩ andũ aitũ nĩ tondũ ithuĩ andũ a Thika East rĩmwe nĩ tũturanagĩrwo na Thika no tũkarĩa thĩna. Nĩ andũ aitũ kĩndũ gĩtagwo maĩ gavana, ũngĩrora andũ arĩa othe maratheka haha mama tũtiratheka twĩ brown magego nĩ kwenda gavana gũkũ tũnyua maĩ ma cumbĩ kuma Go River kinya Gatuanyaga. MCA wa Go River Joakim Jama akĩendekithia kũrutithio wĩra kwa macini ya gũthambia maĩ ĩrĩa ĩkoragwo thoko-inĩ ya Go River. Kũrĩ na thĩna mũnene mũno wa maĩ gũkũ gwitũ, especially maĩ ma kũnyua. Nĩ wega ũkiuga nĩgetha ndikĩre gavana, nĩ wega tũmwĩre harĩa arutĩte, nĩgetha tũmwĩre harĩa hena gathĩ. Gavana kĩrĩa tũngĩhoya, macini ĩno ĩ haha nĩ macini ya gũthambia maĩ, kũmaruta cumbĩ magatuĩka maĩ fresh. Ithe tiguo, na macini ĩno no ĩthambie lita 60 mũthenya ũmwe. Macini ĩyo kuma yarehwo hau ndĩrĩ yarutithio wĩra. No hoe macini ĩyo ĩthambie maĩ ma andũ arĩa marathiĩ Ndiuku na Kĩrigũ na gũkũ kũngĩ arĩa mekuona nĩgetha mone. Kĩhonia gĩa thĩna ũyũ gĩkĩranĩrwo nĩ gavana wa Matangi ũrĩa ũrĩtie atongoria ya kũnyitanĩra nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere wa matũra macio. Tũhakikishe maũndũ mau mothe nĩ mathondekwo. We Joakim, maũndũ mau mothe watara ma maĩ tondũ ndamathikĩrĩria haha kũnyitithania nĩgetha maĩ maya matherio harĩa. Borehole icio ingĩ wacoka wagweta igĩrĩ. Maĩ maya wagweta mandũ aitũ akũrĩma ndũkarĩrie Go River rĩngĩ. Ũhaicie ngari warĩkia gũtiga itinga rĩkĩrĩma ũkangora wabici. Tũthondeke maũndũ mau mũthenya ũyũ. Ndikanacoke rĩngĩ haha ndũgame mbere ya mũingĩ ũyũ twarie atĩ ũhoro ũrĩa maĩ maya matanyitithanĩrio. Kameme kau ka mũingĩ Thika njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi gũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda mũnyuge thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Petans Driving School nĩ thukuru ũtambũrĩkanĩte harĩ ũbundithania wa plant operator course ya kũhũthĩra macini nditũ ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Wĩna kothi ya plant operator wĩna wĩra Kenya kana diaspora tondũ bara na manyũmba nĩ irakwo thĩ yothe. Mũciari oya mweke ũyũ rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount na oho ũkongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Kangare, Nyere, Karatina, Kikuyu, Gatondo, Keno, Ruaka, Gacie, Kavati na kũngĩ kũingĩ. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. So much goko nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho Ranoro kĩwatho twĩna wakiri Kĩnyanjui, twĩna wakiri Adrian Kamũtho, twĩna wakiri Mbũrũ wa Macua. Hakiri iria ciĩ gũkũ rĩu nĩ hakiri iria top na njiguaga wakiri Kĩnyanjui ga mũthoma mĩaka igana ũngĩgatuĩka nĩ ũrathiĩ igoti-inĩ mĩaka Rĩu nĩ macenjirie rĩrĩa mwanjirie mũgĩthoma mwathia mĩaka igana. Twathia mĩaka 3 university, mwaka ũmwe law school na internship mwaka. Koguo mĩaka 5.
ta ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mũndũ mũtwe. Koguo mĩaka 5 yo nĩ mĩaka 15 tũgĩteithia a Kenya na nĩ tuthiĩte wega. Twacoka tũkorwo tu practice mĩaka karũndo koguo tũngĩtaranĩria ta mĩaka hakuhĩ 100. Igana rĩmwe. Ya hakiri theri, we appreciate that. Thengi mũno mũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya hatarĩ kĩndũ tũrarĩhio. Can you imagine ũgateithĩka ũkanorwo tumo harĩa ha services ici na hau niho ndakorwo ndarenga wakiri Kenya njui nigetha tũrĩkĩrĩrie tũthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ na ndagĩka ĩmwe tu kũrĩkĩrĩria. Mũthikĩrĩria rĩu nigetha ũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marahanĩka rĩ, World Bank nĩ yokire na mũtaratara ũcio wa COVID-19 na hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2017 rĩu gũkũ gwatangathirwo atĩ kwĩna mũrimũ wa COVID-19 mweri 16 mweri wetatũ 2020 no warora documents maratathi marĩa maharĩirio na hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe hĩndĩ mbere wa Kirumba nĩ ndakonirie document ĩno na ĩ online ĩtagwo Lockstep nĩ ya Rockefeller no yandĩkĩtwo 2010 2009 May 2010 na maũndũ mau mothe ma COVID-19 na digitization nĩ magwete haha na no tũgũcoka tũgwete ũhoro wa bara. Minister Murkomen arerirwo no nginya ũhingie mũtaratara ũrĩa twĩnaguo World Bank nigetha wa Kirumba ahĩtũka harĩa Kiambu Road nĩ twathima speed yake na thakame yake na ngoro yake kana nĩ ĩrateng'era kana ndĩrateng'era tondũ wa kanyamũ karĩa twamũthecire getagwo vaccine ya COVID-19 ina nanotechnology ĩratũma signals ina MAC address ũrĩa ũrataũkĩrwo nĩ MAC address na wa Kirumba no nginya tũmenye kana nĩ akirire thibidi ĩrĩa yagĩrĩirwo ngari yake nĩ athiĩ Naivasha nĩkĩo ũraigua atĩ Murkomen akiuga nĩ tũkwanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo traffic surveillance. Hau nĩho tũrorete. Nĩ tũkũrora hau. Rĩu ndageria kũnyitithania ũrĩhi ũyũ mũthikĩrĩria ũrerwo ũrĩhe na pay bill number ĩno rĩ. Ũyũ mũndũ gwĩtwo president nĩ gũthingĩrĩrio athingĩrĩirio nĩ World Bank na akerwo tondũ mũtaratara ũcio no nginya ũhinge. Rĩu ngũririkanie mũthikĩrĩria thirikari ya Kenya ndĩkontrolaga ndĩkoragwo na gũtwarithia internet ĩyo ĩratwarithio nĩ mũkoroni na nyamũ ĩgwĩtwo Safaricom no yake agoka kũhunga maitho agakũhingithia ũguo no nĩ ararogota information yaku na njĩra nene ngauga atĩrĩrĩ korwo maũndũ mau mothe matiratwarithio nĩ mũkoroni na hau ehithĩte mbathia-inĩ rĩ keheri-inĩ rĩ acokagia kera nĩ ũhĩtirie nĩ ũndũcokera gũkũ ĩni rĩu nĩkĩo ũrona akahaica ndege agathiĩ na kũrĩa agathiĩ Faranja akaneo rĩu iratathi rĩrĩa gũka kũhingia mũthikĩrĩria ĩyo pay bill number kĩũria kĩrĩa itarĩ ndacokerio na ngacokia na nĩ njũrĩtie andũ makoragwo kũrĩa gũgwĩtwo Central Bank personally niki gĩgũtũma mũrege mbia baribari gĩcokio macokio ũrĩa ndacokeirio nĩ tondũ thirikari nĩĩrĩtwo nĩ World Bank ĩthengie mbeca baribari coins and notes ĩingĩre kĩndũ gĩtagwo CBDC Central Bank Digital Currency. Hau nĩho tũroretio kiugo kĩmwe tu tũkĩrĩkĩrĩria hau nĩ tondũ akiri Kenya njui nĩaria maũndũ maingĩ ma bata na ndacoka nani ndaririkana kuri andu metagwo conspiracy theorists. Yes. Ni andu mangĩkuonia undu ũrahanĩka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna ta rĩu mũndũ no akwĩre atĩ andũ acio othe mwĩnao wa Kirumba kũu gwa Kameme othe matũmĩtwo nĩ akoroni ona nĩ nyonire manengerwo kanyamũ merwo mekuga maingĩra kũrĩa rĩu no wega tũgakĩmenyagĩrĩra nigetha ndeto citũ nacio itigakorwo ciothe tũkuga nĩ mũkoroni rĩrĩa M-Pesa yambagĩrĩrio in the year 2007 yes ĩgĩkwo piloting there was a lot of resistance yes kuri andu aingi maugaga ehi tutingĩtĩkĩra mbeca citũ cikarage rĩera-inĩ cikarage mĩtambo-inĩ nĩ gũtunywo tũrenda gũtunywo mbia citũ ciothe na nĩ igũthiĩ rĩu kuri andu maopposire mũno ona mũndũ ũrĩa hihi wari a bit firm hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ warĩ governor wa Central Bank hĩndĩ ĩyo gwĩtwo Njũgũna Ndung'u yes
Neo wali very positive, he was very keen, he was very firm. Na akiuga maundu macio mothe marerwo ri ni mega makirorwo na mathikiririo no kumenyeke uria technology iyo ikurutithio wira nigetha ihote guteithia na kwambiriria hau ni ithuĩ twari pioneers. Kenya igituka ya the pioneer country maundu ma mobile payments na nginya umuthi we stand ahead of the rest. Koguo this technology is okay na kwĩ maundu maingĩ mangĩario ni andu hihi o makienda kumenya matirĩ na ũru no ndũĩ mbeca nawe ndũngĩkĩenda gũkeneana mbeca oro ũguo nĩ ũkwenda kũmenya harĩa irathiĩ na haha harerwo atĩ mbeca ciathiĩ kũrĩa nĩ iria icaragĩrwo gũcokerio arimũ ũhoro ũcio ningĩ ti wama tondũ kĩrĩa ũraikia mbeca account-inĩ wenda kuruta ni ukuruta o toria turutaga mbeca iria ingĩ rĩu cioka cia capitation icio ni mbeca mwanya no mbeca iria ciarĩhwo ni aciari cia thukuru icio iria ikorwo readily available cia account-inĩ ya thukuru o toria thukuru ihingũraga account iria ya kũrĩhwo currently. Koguo maundu macio merĩ no wega matuĩke distinguished nigetha ũtheri woneke. No ndire conspiracy theories oiga ndaigua karembeko gekĩrwo Kenya ni he cast aspersions ati ndiramenya uhoro wa issue ino na ndamwira ndioi ngugaga maratari maya anengere maundu maingi muno wandikite Kenya thina wake ni ti message because akiwalita riu ukirwa Kenya mitoka eno tari mutoka wa Kenya yo kana gwa thondeketwo ni athungu ungiheca ndege ni athungu mekite atia no ngia tu understand industrialization kuni kwa yambiririe kuko kindu giothe ni problem ya issue ino no issue ya kuga kwa na public participation mbeca ici ni nyingi ni mekuhota so it's not an issue ya kuga ati kana ni World Bank kana ni IMF if a good na direciria ati thirikari onogo ni ragithikiria maundu mamwe thirikari for me is the right direction so long as it is done right way na niguo igoti riroigire nigetha rugamie ciro cio kuri igoti. Very good. All right, mawoni ni mega nake muthikiriria agagithikiriria reke tuthi haria ha tolling of the roads. Minister wa transport na infrastructure CS Kipchumba Murkomen ni aragwetete ati ni magukorwo magikira toro thini wa mabarabara ta Mombasa Malaba Gareria Karen hamwe na Thika Highway Athi River na Manga na barabara ingĩ nyingĩ ona hii Kiambu Road na kũratuĩka kũrĩ mbeca iria ikoragwo ikĩrogotoka na ikĩrengwo cia gukorwo igika maintenance ya mabarabara no ni kuri levy fund na fuel fund currently at 18 shillings per liter annually. Koguo macio ni mabilioni ma mbeca magukorwo makiruta hihi wira ucio ni gutinda tindika kana ni gukunya o wajiko kana hena kihoto hena bata wa mbeca icio gukorwo ningi ikioyoyo na ciho currently na cikire iguru muno makiria wa kirika motho. Riu tugi atiriri motungata maria mothe thirikari iheanaga ihotaga gwika uguo kuhitukira magoti kungia gukorwo kwina magoti mararihwo ni ithui thirikari ndio ndono mwenge hingia nikio every year mwaka ukiambiriria thirikari ikoragwo at zero in terms of finances ya ikoragwo icoraga budget in anticipation kana igitanya ni gukuoneka mbia cia kuhingia mibango ĩrĩa ĩrĩho. Magoti maya matikĩingĩhire muno Adrian. Riu nigukwira na muturire wagĩa goro muno na wanjikwa hinyuo muno ti ati ndirarogotwo magoti maya ni undu nyongereirwo mbeca guku gwa Kameme ni nengirwo nyumba ni nengirwo NSSF ni ngurengwo barabara magoti matikĩhiũhire muno na ndiramaigua nanie na no marakĩhinya tondu riu no akĩigua ndio guku ndikiumaga iguru ngoka kĩroko ngacoka ngainuka hwaini riu wa mbere kumenya ni ati magoti nimo matumaga service cia thirikari ithie na mbere na he maundu maingĩ thirikari yendaga gwika thirikari ni ĩkorwo na mĩbango mĩingĩ yendaga kũhingia tondu riria warugama gĩtĩ wauga ni urenda gũtungata andu in a particular position as a president kwĩ maundu maingĩ ukuga maria urona ni magirwo ni gwikwo no gatanya no riu maundu macio mothe nigetha uhingie no nginya gukorwo kwina mbeca na riu mbeca hingo ciothe is a scarce commodity money is always a scarce resource itiganaga riu kuria kindu kia bata ni riri ni mbeca iria cioneka cirutithio wira uria kwagiriire na kuria kungioneka mieke ingi ya guteithiriria nigetha igoti rinyihanyihie mitaratara iyo huthirwo
turarĩrĩria ũhoro wa faraha. Yes. Each year thirikari no nginya expand the road network. True. Kwĩ andũ thaici marauga ithuĩ nĩ tũrenda gwakĩrwo bara, tũtirĩ twakĩrwo bara kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Nĩ tũkwenda kabara gaka gekĩrwo maramu, gekĩrwo rami, gekwo rikapetini kana mũthemba ũcio. Kwĩ barabara ingĩ ciakirwo rĩu nacio nĩ ciambũkĩte nĩ cikwenda gũthondekwo. Kwĩ barabara ciakirwo hĩndĩ ĩyo ciakagwo nĩ ciahotaga gũ-sustain ũingĩ wa ngari iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ ũndũ wa economy ũkorwo nĩ ĩkũrĩte, andũ aingĩ magakĩgĩa na mweke wa kũgũra ngari, rĩu capacity ĩyo ya barabara ĩyo igatuĩka diminished, igakorwo ngari nĩ overloaded. Rĩu hakinya hau rĩ, no nginya twĩcirie solution. Tondũ twĩna option andũ metio igoti rĩngĩ build, but kana alternatively kũgĩe na tolling. Tondũ he mũndũ hihi ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ handũ ha gũtinda njarĩte raini haha njikare jamu-inĩ mathaa 3-4 rĩ, reke ngerere an alternative road, ngĩrĩhe kanyamũ karĩa gekũrĩhwo, nake harĩa aragĩthiĩ rĩ agakinya na ihenya, akahota gũthũkũma na ihenya. Koguo concept ĩno ya tolling nĩ yagĩrĩirwo kuonwo separate na taxation. So this is more of a voluntary approach. Comfortability yaku, hena comfort yaku na nĩ ĩrateithia ũkaririsa. Rĩu okorwo nĩ ta expressway ĩrĩa twĩnayo rĩ, ũmũthĩ ũngĩenda gũthiĩ airport kana mĩena ĩyo ya Mombasa road rĩ, wĩna option, hena bara ĩrungu ũngĩgerera, nawe wakora jamu nawe ũgakĩrũgama. Okorwo nawe wĩna ihenya mũno nĩ ũrona nĩ ũgũcererwo, ũgathiĩ igũrũ nawe ũkarĩha kanyamũ. Rĩu tũngĩkorwo twĩna alternatives cia bara, rĩu kaũndũ kau no gateithie. To he mũndũ ũkwenda kũhiũha handũ, he mũndũ gũthiĩ thibitarĩ kwendaga athiĩ na acoke, rĩu ena option. Ndĩgakorwo nĩ mandatory. Na to nginya ahũthĩre ĩyo. Rĩu hau hana ũguo ngĩciria. Fantastic. Mbũrũ wa Macũa. Kĩũria kĩega na njĩra ndiũ kana ndagĩtarĩ nĩ oĩ rĩrĩa thirikari ĩno yahoyaga kũra kĩndũ kĩmwe yoigĩte na tũgĩthikagĩrĩria nĩ kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ ta toll cirĩrutagwo barabara na makamenereria thirikari ĩrĩa ĩrarĩho kuga atĩ andũ nĩ mararĩhio. Nĩ wĩra bona Kamotho wa mwĩra issue ya taxation. Taxation, there's no taxation without representation. He report ĩrĩga kuma ĩgĩtuĩka a third of our budget nĩ kũiyũiyagwo wa kĩrũmba. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa budget ya 3 trillion tũkerwo 1 trillion nĩ kũiyũiyagwo. Nĩ tũĩ the former president ĩrĩga kuga atĩ nĩ kũrĩio ta birioni 2 o mũthenya. Thirikari ĩyo no ĩkuwe kĩrũgama nĩ moigĩte ũndũ wa mbere mageka maingĩra nĩ gũceta commission nĩgetha mamenye mbeca icio ithiaga kũna, makiuga gwakĩrĩ na katero ciarĩ kuo. No tondũ nĩ makĩmenyerete ũguo gwaria two sides of the mouth, makoiga tũtikũrĩhia toro barabara citũ, moka makambĩrĩria maũndũ macio. Mabũrũri marĩa most makoragwo na tax nene mũno nĩ mabũrũri tũtaga Nordic countries, andũ ta Sweden, kũrĩa Norway. No ũngĩrora kũndũ kũu wa kĩrumbo ũrore services thia superb. Ũrathiĩ ũgakorwo ũguo nĩ mathibitarĩ wathiĩ kũu na ndũranidi gũthiĩ thibitarĩ ya private. Ũguo nĩ barabara ndũgũtũria gakari gaku kũrĩa kwa mechanic tondũ barabara nĩ njega. Wathiĩ ũngorwo nĩ gĩthomo kĩao nĩ ndũrathiĩ kũrĩa gũtwara mwana waku group of schools kana international schools. Kũtũkũiga korwo thirikari ĩno nĩ tũrona ĩkĩhũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire atĩ maratwĩra mbeca nĩ marahũthĩra kwagĩrĩire. Rĩu nĩ ũrona president na nĩ waigua ndagĩtarĩ Kamotho nĩ agweta ũhoro wa digital. Rĩu maratuĩka nĩ marenda gũthiĩ ũraigua ta rĩu ndĩraigua arorete Dubai agakoretwo ima Italy na president no ahote kũingĩra Koguo ĩtikuo ndĩrĩgaretwo na kũu nja. No ĩtĩrwo haga thimũ-inĩ tondũ ta rĩu rĩ, we are talking about president ndekwendwo thĩna ũrĩa ũrakorwo ta ũkorwo Kenya no merwo kinya andũ arĩa makoragwo maumĩte thutha. He tripo mararĩ kũrĩa Congo Brazzaville ndĩragwo mararĩ andũ 70 ũkarigwo kinya andũ acio macumbĩ. No ũroneka we ũrarĩa ngima na ngũkũ, no Wanjikũ no ũreka atĩa? Na nĩkĩo twakoretwo tũkiuga korwo ta rĩu Hasũra nĩ onaga kona kweri thirikari ĩno nĩ ĩrenyitia mũthiori. Nĩ ũraiguire tũgĩcira haha twĩna wakiri Kĩnyanjui gũgĩtuĩka kwĩ State House ĩratuĩka nĩ ĩroira nyũmba nĩ ireka atĩa. Na nĩ tũthiaga kũu nĩ tũĩ ũrĩa gũkĩhana. Koguo nĩ tũkwenda kuona thirikari ĩgĩka kaũndũ tũkona accountability. Ningĩ kwĩragwo abũngũrũ economy, one of the best na rĩrĩa president Ruto arũgama oigaga arenda kũhana Mwai wa Kĩbakĩ. Mwai wa Kĩbakĩ kĩndũ kĩmwekire nĩ ũici wanyihire na njũriga atĩ nĩ wanyihire nĩ wathirire biũ nĩgetha agĩcoka akĩoya andũ very competent. Andũ acio wonaga andũ ta Dr. Musa Kitui, Professor Kibunda Kibwana, andũ acio no igua kinya economy nĩ mahota gwĩka atĩa. No rĩu rĩmwe ũkona andũ amwe maingĩrĩrio thirikari ũkarigwo andũ acio mekaga atĩa thirikari. Ũkarora ũngorwo ũtarĩ kuo no ma grow economy
korona nene hi economy besa ni gurina ugikaga ati ugikolektaga besa ndirano mide galiti no ligwo kwe makambuni maroi magoko magali mabũrũri maria maturigicĩirie Tanzania Uganda no menye no mbeca cireka atia koguo njuge ni tukwenda thirikari no ikorwo serious ti mundu okire CS okira igue kwenda gwika uu ekwenda kuga uu na macoke murie tondu wa Wanjiku ni mundu muge ndakwendire wa kirumba riu tutiriragia mburi na ng'ombe ni ciandi riu turiragia andu Wanjiku cio nenda kumenya tondu twende tumagoti ni mekweherio ri ni twende to cost of living ni guthie thi ri niki kigiritie thie thi niki giratuma president oige ndangiri manyithie mari andu eri atatu kana no nginya thie na mugike wa andu magiri kuria gurathio koguo njuge it's a good idea igituika nigetha andu fala igithondekwo nyingi notice koguo at the expense ya andu no ningi tarauga ati unda matwirite bara matutingiria barabara na he ungi uretu Herija Mukundi araiga andu itu ni twahenirio ni thirikari ya ru ni ruhi rwa gwicutha na rwirago rutire ruo bado miaka zingine ine macio ni maoni ma muthikiriria reke tuthi kuri wakiri Kinyanjui. Thank you muno. Muthikiriria twina mawatho maretwo roadside regulations 2023. Kenya roads in brackets roadside stations regulation 2023 na mauna mo wakirubo kuragia ni atia kurari ni heritwo mundu rahuthira bara iyo road reserve ni kurihi ngiri 3 ni kenha joke hau daily riu boro no wanjite uria kujeta kana Dr. Adrian conspiracy theorist riu yauti conspiracy theorist ni bia cibangitwo kurogotwo kwi mu Kenya no tondu mu Kenya ucude kuhota kuona bia icio ri ni atia wa mwika wa muheja deguthie biashara tondu na bia icio kuria kenha ngiri 3 no mawatho mau ni mekuhitukio ni ndaigua andu magitwo tugege ni ndigweta mundu kagege kana tugege no ni magacoka bunge rucio watho ucio ri ni makahitukia kana matikahitukia muthikiriria niwe wagirirwo no kumenya ngauga ha ken hari turirikane hindiria mundu gwitwo CS Macharia reho 2016 miaka mugwanja mithiru kiundu kiu ni giatuthukite na Macharia augire ta CS wa transport ni aregana na ikinya riu ria Kenha gukorwo ni mararehe toll station ati we ni uratinio bia cia igoti cia bara na riria wariha lita ya petro igoti riu rihau riu roka gutini igoti kiru gitagwo double taxation ni uratini igoti maita meri ucoke wirwo na macokio ma Kenha mamuru komeni kugatiri akoro Kiambu road ni gwikirwo toll station ine kana Thika super highway kana bara ya guthi na Mangari we huthira alternative route gacira kau kage gacocorori niko kuhuthira tondu renda kuria ri we huthira gacira macio ni macokio ma transport minister uria ndagukuria bururi asa ngauga na ngacokera haria aya manyititwo ngingo makirwo ni World Bank muthie mucarie bia kuria mugucaria ni mwa kuire maruni guku hindi ya uhuru tondu asainaga agreement haha ni twahe uruni ni World Bank hicia covid aria mahire covid na kiana thiko 21 days aicia covid manyitwo mahitwo na manyitwo na umuthi matina manyitwo ginya muthi ngauga we muthikiriria ungigua ati ni kwagia kiganda kia mihindo na mihindo ni milioni 50 na andu mundu warerwo ati acarie muti o muhindo mucokeri muthie muhaicau ikira tuigera huo ikira ngingo uguthie kuhe muhindo ati wikire ngingo riu ngauga atiriri aya ni kunina marani na bururi ti ati ni meciritie ati effect na matirarumira watho ati yo ni double taxation ni mahoka kuigira igoti riu ngirikia na ndaikemwe na watho naguo uri uriko muthikiriria andu acio rigwire magitwo tugege ndikani moyo horo wa watho ucio uria World Bank nayo ithingiririe na Dr. Adrian please doka jite conspiracy theories how ngiri mundu wa gutuga maundu mau tondu riu macio ni maundu gwitwo jogona ndungu wagwetete motor vehicle circulation levy eo ni agwetete na akauga ni meritwo ni World Bank na mararoria uria iguka kuigirirwo mu Kenya atia ati we wakirumba watu ni ukuma gwaku uthie tugeta na Naivasha
tondu ni urahuthira ngari yo yaku ri we ugatinio igoti riritwo motor vehicle circulation levy no tondu Dr. Adrian ndaenda kuri hari agatiga ngari yake muciri ndegutinio igoti riu riritwo motor vehicle circulation levy koguo tuthi maguru riu makirikanirwo uyu riu wa World Bank wa climate change toro ndikurihia mundu wi maguru uroka kuma Kithogoro nginya guku ri tuthi maguru uguo riu tondu mabangite uhoro ucio wa climate change tigai kuhuthira ngari cianyu huthira ngari cia thitima ona to ngari cia thitima ni huthira mbathi cia ngari cia thitima ciekuo koguo ingigura ngari ya thitima ndikurihio igoti riri ria circulation riu hau ni marabanga na watho uria marenda gucenjia ni witagwo Insurance Act ati ukirihira insurance yaku ni wamenya no ririkane muthikiriria ndungiruta ngari yaku mucii kana harieri umihuthire guthii haha na haria itari na insurance riu nigetha mahingia haha gwikira kimiri giki ngingo gia ati ndukahuthire ngari yaku tondu ni akanira wa climate change watuka ngari yaku ni rathi guthukia riera na maundu mangi maingi riu ukwirwo riha igoti riri hamwe na insurance yaku wakiruba tondu ni wagweta electric car ngari ya thitima ri ugatuika ati premium bili urariha mundu uria wa insurance ni nyinyi gukira riu wa kuhuthira ngari ya diesel uria wa kuhuthira ngari ya diesel ni ukorwa kira insurance ya iguru iyo riu itukanitio na motor vehicle circulation levy riu watwanirie icio ciothe ukona we muthikiriria muthia na nindagwetire hindi wege akufukuzaye akwaminenda riu haho rero tiga ngari yaku muci tiga nanga urero atia nduguthii na mbere ugukua thina-ini wakiri bro mashua tondu ni njui umwe wa aria mathing'ang'iriria muno horo wa climate change horo cio wa insurance ni uiguite nigetha tuthikiuria giki kingi kia judiciary services at Huduma Centers. I think icio kinyajuria just basically speculative na ni njui na nigwenda kugweta ni agwetetwo ni njugu na ndungu na ni twaritie tukoiga uhoro wa climate change is a reality, the global climatic change ni tuwe andu ni mathukirie riera na njira nene muno ni undu wa waste ira tura produce na gwikarwo na kwiragwo figures not lie na gwikarwo ni scientists, top scientists all over the world ni monire kira tukurindi ni kunyihia kindu gitagwo carbon dioxide ira tura release na taru he report ile mire kwe World Health Organization igatuika number one killer taguko turaikara mataũni ni mĩrimũ ya kũhihia respiratory diseases na scientists matire maroka na solution tiga no tukihandire miti twike tuhande irio guku mataũni-inĩ nyamu tutaga urban farming koguo njuge issue ya electrical vehicle ni njĩra ĩmwe ya kũnyihia tarĩu ũrĩa tũgũtiga gũkorwo tukihũthĩra maguta na gũtirĩ mũndũ wathomete physics tũĩ dangers ya gũkorwo tukihũthĩra maguta koguo for me ona president I know ni akoretwo agisupport uhoro wa one of the things I like about the current president ni uhoro wa climatic change ni akoretwo akihinyiriria no igura kiuga tuhande miti bilioni 15 ni uraigua kaingi ni ona thirikari ni promote kindu giretwo biogas ni promote maundu megwitwo solar so na ndathie kundu icio ngano itiganite ni ndiraigua getha resources nigetha cihote gwika koguo ndigwiciria ni tukuninda kugukiuga muno kinyanju his right he maundu andu kumagituhinyagiriria ni mukona niki no kwi maundu mega mamwe mao kwi maundu moru ni njiraga andu we need to pick the positive ones maria matari mega tugatigana namo tukine na hakiri Ngai ni agituhete our commons 5 common sense yotarugwa thank you tuguthi haria kaundu ka mwanya ngoda kugweta yes wakili uhoro ucio wege maini na roadside stations tondu ni uhoro ngoretwo ndi naguo personally yes kuma mwaka wa 2017 riria ndathire igoti-ini ngithitanga minister uria wari kuwa barabara Macharia county governors Kenha Kura na Kera ni undu wa gwaka barabara na matiake cioro na ciro cio onoko no waikarire igoti-ini ni wathiangire to ni mekururirie kurehe macokio finally mwaka wa 2020 yes 16th January igoti ni riatuire rikiuga barabara ni ciagiriru nuko ciina cioro nigetha akenya mahingirio kihoto kiao kiria gitagwo a right to clean and healthy environment tondu riria gutari cioro twihuraga githaka urugaga dereva kinya ukamia hau ugacoka ni undu very degrading
tondu uma ngari-ini na thiothe ni mekwenda kumenya kai mundu uyu kari atia akiuga acuka athie ku ona hygiene kare ndu haria wathie tondu ndwigithie muno wiroreirwo ni thi ngima na giko kiu responding to a call of nature supposed to be a private mission. Riu ni undu wa maundu macio ma gukorwo andu magituika degraded na makihinyiririka tondu rimwe ubocagwo kwihinyiriria na riria urehinyiriria ugo urahingiriria kindu kiagirwo ni kuma mwiri ni mwiri waku urathukia tondu urahingiriria kindu gitagirwo ni ki mwiri koguo igoti ni rietikanirie nani na rigitua ati minister ni agirwo ni ku develop regulations na mitaratara ya gwaka roadside stations kuria andu marirugamaga wathie ko umete Nairobi urorete Mombasa kana urorete Naikuru ugakorwo he handu after distance after reasonable distance 10 or 5 kilometers or whatever ungirugama na ngari ikorwo ina handu ingirugama ni undu ngari ndigakorwo atirarugama para nawe uingire kihinga-ini igakorwo hena handu ingithie huruke uthie ukorwo ni ukuhota gwitungata na njira ina gitio na riu igoti ni riagituire regulations icio ciharirio ni minister na by the time CS uria wari kwetagwo Macharia ndahingĩtie ũndũ ũcio na nĩ ndakoretwo ndamusite na contempt no riria akiumire office ngĩmũiguĩra tha ngĩkamata ũrĩa wĩkuo gwĩtwo Honorable Murkomen na Murkomen nĩ etĩtwo igoti nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ nĩ etĩtwo 23 September last year na rĩu nĩguo okire na affidavit ya kuonania nĩ aharĩrĩirie regulations cia gũkorwo agĩthondeka mĩtaratara restrooms, accommodation, parking and catering ciothe nigetha riu andu me barabara ri ukorwo with traveling should become enjoyable. It should be convenient. Riu makirwo maundu macio mothe reke mwe maharirie maundu macio mothe na mathondeke regulation na makeo ginya liwe ya ko involve private sector. Meaning riu ti thirikari igukorwo ikihuthira mbeca ciao nene investor ta wakiri mashua no ugenie ni ngwenda gwaka a roadside station ya gugithunguri ha hetagwo safari ugithie Naivasha riu ni undu warumirwo na njira njega ri ugukiriete opportunity no urehere andu aingi baita tondu riu ungigiakaga station haha barabara ya Naikuru ri hagoka hakarugama mbathi 20 muthenya ri ona okorwo ukirehia gakomi ri andu acio ni magia na service njega nawe watigirwo ngiri ciaku ta 5 kana 6 na hakagia na mundu wa kurora cioro icio mundu kuiga gatuka hau endagie tuindo twake gwake gukanunga gitunguru riu maundu mothe ri tutie kumona ina conspiracy theory tondu ndu ti wa mukoroni ti mukoroni no koroni ni mukoroni tondu ni uhoro uyu ni ngoretwo ngirumirira na ni ndiri handu nduganite na mukoroni so far Dr. Hinton ke nguruge handu ndikuga no wa mukoroni na Johera please ndiugite ati mawatho mau ni makonie uguo wahoya maya ni makurogota mbeca we wahoyaga igoti ni thomete judgment yaku iyo waheirwo uririkane wahoyaga ati transport ministry CS wa transport tondu niwe wa barabara gukorwo ni ahingia kirigiriro kia mundu riu muthi ucio ati ni gukora kioro handu kiho definite tikiru gwiciriria ndikuma thie githaka-ini we niguo wahoyaga no riu ri uyu arauga atiri ndina mawatho ma gutinia andu igoti ti gwaka cioro na au ni hotiganu na una watho igoti una watho riu ndondo ngumucokia igoti ni ngurira kira tondu riu ri mukenya agirirwo ni ku enjoy services icio niguo hatari na kuhinyiririka au tuwe hamwe no haria turauma nuna ni atiriri we urauga ati riu ni ararehe mawatho ma kuhingi uria igoti ria mwirire no riu mawatho maya mandagweta riu buge yacoka rucio agirwo ni kurora ni makuongerera igoti riu uguo harerwo no tigwaka niu no gwenda gutheria riu tuwe hamwe nawe no ni ndimonete mawatho macio tondu mekitwo public participation last year on 23 November na kwina public participation itgititwo koguo hangikorwo he handu mekuhinyiriria no matirigane na judgment ile ndaheirwo without fear or favor gucoka igoti ni gukorwo ndi hau gukunyita mbaru
hau nĩ hega tondũ ningĩ no ndĩrona tũthiĩte wega. Reke tũthiĩ harĩa ha judiciary services at Huduma Centers gũkorwo Chief Justice arauga na has piloted some judicial services in 6 Huduma Centers gũkũ Nairobi, na gũgakorwo atĩ mawakiri ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũkĩrĩ amwe arĩa boycott courts over maũndũ maya. Iyo nĩ ngathĩti ya Wednesday Daily Nation yakoretwo ĩkĩgweta, na nĩkĩ mwe against this move mũkĩrĩ gũkũ nĩ mũgũcokia mwĩta mawakiri haha nĩho mũragwetwo mũno makĩria. Koguo ũhoro ũcio to nĩ njũĩ mwĩ naguo tũkwanjĩrĩria nawe Mbũrũ wa Macua wakiri. Very good. Gwĩciria nĩ kũrarĩ na issue yarutirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jaji Kĩmondo, na rĩgwa gwĩtuĩkĩte nĩ maũndũ maikarĩirwo nĩ gwatuĩka atĩ nĩ gũkwambĩrĩrio services icio cia legal services kũrĩa Huduma Center. Na kũringana na Advocates Act nĩ gũkoragwo kwĩna andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana legal services. Koguo tuĩrio ũkore mũndũ na hau kana nĩ quack kana nĩ mũndũ erwo atĩ nĩwe ũrĩheanaga, tondũ kũrĩa expect ũkoragwo kinyongo nĩ ta macira ta macio nĩguo ndagĩtarĩ hake gweta ti kũrĩa andũ marathondeka maratari macio. Ũmenye kwĩ wakiri wĩ trained nĩ kũringana na watho nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo prepare legal documents, nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kũ represent client igoti-inĩ. No rĩrĩa andũ aya maraikarire thĩ maroiga nĩ gũkwambĩrĩrio nĩ kwĩra ũrera mawakiri mambĩrĩrie kũinũka. Nĩ ũĩ bũrũri ũyũ like most of our neighboring countries the legal profession nĩ aremire gũcontrolĩka. Ũrakora ta kũrĩa School of Law wakoraga kwĩna arutwo 1,500 2,000 marĩa marathoma, na no nginya ũgerio kũrora economy ya ngoro, economy ya Kenya, ũkoria economy ĩno ya andũ 55 million nĩ mawakiri maigana magĩrĩirwo gũkorwo me kũu. Ũguo nĩ ndagĩtarĩ maigana, nĩ mainjinia maigana. Koguo njuge this was very unfortunate, na twĩna mawakiri I fully support the President wa Law Society of Kenya, tondu ni LSK-inĩ arĩa mekuo wabici nĩ makoretwo makĩoppose ũhoro ũyũ, tondu tutikwenda o mũndũ wothe number one nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo mawakiri makĩinvolve, na tũkũinvolve atĩ tondũ nĩwoiga kwĩ mũndũ ũmwe wa Law Society ũkorio twĩna branches nyingĩ mũno cia thĩinĩ wa Kenya, andũ makorio nĩgetha makaheana, na ĩno nĩyo twĩtaga public participation. Public participation to rĩrĩa tũriga nĩ thirikari ĩtareka ona ũguo nĩ judiciary, tondũ rĩrĩa judiciary ĩreka maũndũ mega nĩ tugaga, rĩrĩa ĩreka maũndũ mau nĩ tugaga. For me I do not support the Huduma Center ya kwambĩrĩria program icio maroiga nĩ marenda kwambĩrĩria, na wakerĩ nĩ kwendwo kĩinfofo aikorwo nĩ marenda program no nginya makĩinfofo mawakiri tondũ nĩ iruo qualified. Tutiũkĩra ningĩ gũgĩitĩrwo mũtu tondũ no nginya ũguo ũraiga wakiri akĩinũka nĩ kwenda gwake kũnũge gĩtũngũrũ. Mũndũ ta nĩ ũrariwa kora mawakiri makomete kũrĩa Uhuru Park nĩ ũndũ wa tondũ mawĩra mambĩrie kũrutwo hetũra nĩ tũkoragwo kũrĩa igoti-inĩ, na wĩra ũcio wa kana nĩ wa gũteithĩrĩria igoti. Acio nĩo mathondekaga document. Wanigua hakĩrumba igoti-inĩ akwĩraga tiga gũthiĩ ũgĩthiĩ kwĩ Kinyanjui gũkũrĩhia ũgathondekerwo kĩ wathiĩ ngoro nĩ ta kinya document ya conveyancing nĩ broker mararuta wĩra ũcio. Ũngĩrĩ wĩra mũingĩ wa mawakiri ũrathiĩ ũkĩoyagwo mawakiri magĩtunyagwo tũgakĩrigwo marenda tũrieko. Koguo I oppose this particular idea no ya Chief Justice na committee yake, na nĩ kwenda gwĩcirio kerĩ. Very good. Wakiri Adrian, nĩ ngwĩtĩkania na wakiri Mbũrũ Macua atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgitĩra mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũretha ũtungata wĩgiĩ maũndũ ma watho, tondũ maũndũ ma watho matikorwo marĩ mahũthũ. Na rĩu rĩrĩa mũndũ aingĩra handũ akora mũndũ ũretua kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ passing off as an advocate, mũndũ ũcio ũraheo motungata matakinyanĩire ũgwati-inĩ mũnene mũno, tondũ nĩ ekũhĩtithio njĩra na nĩ ekũhĩngĩcwo eke maũndũ marĩcoka kũmũreherera hathara. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ magĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, succession ikogomio nĩ andũ nĩ tondũ nĩ hokire mũndũ wa kĩrĩra kĩa maheni amerekeria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu nĩkĩo tũrauga mũtaratara ũyũ wa Huduma Center nĩ ũngĩarĩ mwega korwo mawakiri nĩ morĩtio maheane mawoni mao, tondũ nĩ tũngĩahotire kũheana guidance tuge haha nĩgetha ũhoro ũyũ wagĩrĩre. Service icio ko nĩ mũgũtwara service cia magoti kũrĩa kwa Huduma rĩ, ũndũ ũngĩtwara service ya judiciary igoti no ũkorwo ndũnatwara mawakiri, ũkorwo ndũnabanga
andu aria me thiini wa registration makorwo ni maramenyeka ni documented, maramenyeka ni mundu wa muthemba una na muthemba una, tondu riu kuu gugutuika itumiro ria mabroka maria marihingicaga wathie kuu githie kuingira hau ri ugatungana mundu hau murango-ini akuria riu niki urenda reke no nguteithie no ngwikire atia na andu ni megutunyura ni mekuiywo na njira nene, na watho ni muritu muno, na watho ndukoragwo uri muthu na he document ciagirwo ni kuharirio na watho ni ukoragwo prescribed oko ni document ya muthemba una iharagirio na nikio ona nginya form ciothe ukoneta cia succession ni ukona kwena form 6 form 20 form 64 for uguo tondu odu he uria wagirirwo ni gwikwo na ni tondu wa gukorwo historically maundu mabangitwo na makorwo matakubangwo uguo ni ukora mundu uria ukuheo utungata wa ucio uthiete kombo ni ari thinika ikorwo huduma centers ici ikureherera andu ruo ruingi gukera uria marari na ruo ona kaba mangietarire guthie magoti-ini koguo iko huduma service ino ni guthie na mbere thiini wa centers ni wega mawakiri maheo makonsultwo tondu tworia mawakiri no akonsultirwo ri hatiri wakiri roneka wa konsultirwo riu kwi andu marakiumira makauga ehe wakiri munari ni agirwo no gukorwo consultetwo tondu aikaraga hana no in reality ri consultation ya muthemba uyu ri hagirwo no kuhakiyumiria kauga ko ni ta wakiri kinyanjua kauga atiriri nie ndari ho mucemani icio tukibanga na tobangirio na horo wa mawakiri tobangirio service ya watho tubangite andu mariteithika na njira ino nigetha akorwo maundu mothe marathi na mutaratara utekurehera mundu no mweruo. Koguo you are not for this? No ngorwo ndi wayo angikorwo ni gwikwo a very drastic reconfiguration kana ice mutaratara ucio ucokerwo ringi nigetha tuheane mawoni tuge haha ri okorwo ni guthondeka center ri thondeka handu okorwo ni mawakiri marikaraga haha ukorwo wina safeguards cia ku make sure ati hatire na mabroka na andu meguka kuhingica andu tukorwo twi clear ati huduma center iraheana huduma clean na huduma itari mundu ukuhingicikira hau ati thutha wa ihinda ningi tuiguage ati ngania arahiuririo ka huduma in center in front. Yes, very good. Wakiri Kinyanjui vegi muno ngari ndicenjagia makanya mayo riu ni urona mundu gwitwo chief justice ni ahaicire gacumbiri agikinya muthia wa kindu gitagwo career yake umuthi uyu no njurie mburu tondu ni endaga kuruta magongona mau ma guthii goti-ini online ni wakiri uriku ucio mwithi urathire kwa murwo ni wakiri ira iyo agitrain ati ni wakiri umuthi uyu agithi online we arona gacereka mundu arona ngingo tu haria ga screen-ini na guku thini kuinaina araina ni undu wa maheni maria araria uira-ini ngauga atia online system irerwo ri ya gutungata uhoro wa gutuwania macira ri ni nyamu njuru muno na ndirarehe ihoto no ni njega hindi iri urathi gutia cira Kimani ni ukire igoti-ini Njeri wi igoti-ini cira waku no wa muthenya muna ni ugoka igoti-ini hindi iyo umuthi chief justice ucio arari iyo kana bia irari huatie nigetha tukorwo na kiria building kundu tuigite tuna hati andu aguthambia maihurite kou nginya umuthi no umuthi gutingithio tondu ni ahingithirie arenda no online ndauga atia ino gutwara ati biashara ya wakiri huduma center ni gukwira na gutangathira turenda kunina biashara ya wakiri ini ngomanda umaga gukua gutangathira wakirumba ona ni jagu kunina ukuratha aca gukaru na maheni ma otureimiri eve aria mugunda-ini wa Eden riu noguo na haha kuga ati president wa Law Society atigitikia mbere kuga haha ni twathura guo president wa Law Society otoguo Dr. Adrian agweta consultire u no we tondu ni endaga turwa karia ka Law Society president gaka ka macaria njeru gaga macaria kari rero macaria ndo ni athenga ni kanda ya kuria gwitu nyanda macaria ndimwendete muno tondu ni andu wina maundu maitu no rwaigua maundu mau ma online uyu niwe watwarithia kuria gwa kiama gitu ni mwenyewe na hako ni watuthikiriria mundu wetwa Eric Theuri ni ugu confirm twacemania nawe haria turatoria na ngikuria wega surely maundu maya ma online ri ko tarona
nĩ mararehe mageca maingĩ mũno ũtuithania wa macira na makahinyĩrĩria wakiri aya erũ aya marendirwo wakiri ũrũgamĩte rĩ na wakiri wĩna ũramũkĩra mamirioni rĩ akĩrĩhwo fees rĩ ũcio no ahote gũkorwo online 24/7 no ũyũ na no igua mbũrũ akiuga hena mawakiri marakoma ndigĩtũkanĩte na ngũcia nĩ atũkanĩte na kũrĩa Uhuru Park atũkanĩte na nĩ amoĩ na nĩkĩeha mũno akinyĩte hau no gakiuga atĩrĩrĩ he watho ũcio wĩtagwo advocate na wakiri Adrian nĩ agweta auga watho nĩ ũkoragwo na mĩtaratara mĩingĩ mũno na tondũ tugĩte katiba-inĩ itũ mĩri ya wĩkĩki wa maũndũ ma thirikari nĩ watho kĩrĩa gĩtagwo rule of law na kĩmonimoni rĩu wathi watagarara hau rĩ atĩ hena watho wa mũtaratara wa gwĩta mũndũ wakiri na nĩ ũtũririe mbere haha we wathire thukuru kahinda kaigana mbũrũ nĩ ũĩ niĩ ndiathire nduma-inĩ ndakoragwo lecture-inĩ mbũrũ no uge ũguo mbũrũ no testify hena nganja he was one year ahead rĩu nĩ ũraigua no ndakĩaragia mũno no wakĩrio no nĩ athambagia njuĩrĩ atĩ mathaa mana nĩonekaga gĩcirĩ mũno no akĩrĩkanda njega rĩu rĩ gakiuga atĩrĩrĩ ũthiĩte gũthomera watho tondũ watho ũcio wĩna mĩtaratara yagĩrĩirwo nĩ kũhingia koguo haha Huduma nĩ ũrona nĩ hagũkorwo na ũmbũrũka mũingĩ nĩgetha tũthiĩ kĩũria kĩa mũthia onatiga ũmbũrũka katarĩ gũtagarana na watho rĩu gakiuria atĩrĩrĩ ũrateithia atĩa kũhingia watho ũgĩtagarara watho na ũgacoka ũgĩkĩra haha ngũbia na nguo nini Chief Justice ũrĩa mũnene mũno Kenya ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo ũguo alright no nĩngĩra kwerekera njwĩtwo nĩ anatukania maũndũ mũno issue ya Huduma Center na issue ya online hearing magoti nĩ matukanirie nĩ gũkoragwo na physical na online nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kuona ũrĩa igwe igoti rĩiga cira tũgawĩka physical na nĩ ũndũ wa challenges tondũ nĩ kũringana COVID yo Kenya njũĩ arakiuga kana nĩ gũkĩrehwo ndigũkenda gwethiĩ flatline niĩ nĩ njũĩ ta rĩu Kenya njũĩ no hote kwaria na client wake wĩ New York ategũthiĩ ategũhaica ndege nĩgetha thiĩ New York nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ĩno koguo ngĩona mũndũ ũrahũra na wakĩrumba na issue ya tekinoronjĩ ndĩreciria mũndũ ũcio nĩ mũcerere nĩ mahinda wakerĩ Huduma nĩ kũnyita ũtiganu ũrĩa ndĩrarehe I got you nĩ kana maita merĩ njiguĩte ũkĩgweta ũhoro atĩ Chief Justice nĩ ahĩtirie nĩ gũkorwo atĩ twĩna online hearing I don't think that's a mistake I think rĩmwe nĩ ngoro kũhinga magoti ti mahinge reke tũthiĩ kĩũria kĩa mũico tondũ kĩu no tũke nakĩo mũthenya wa Monday ĩyo ĩngĩ tũraria ũhoro wa illicit brew kũrĩa Kirinyaga ndarĩ kuo mũthenya wa Friday kũu nĩko ndarutĩire wĩra na tũkĩruta wĩra mwega mũno makĩria na unfortunately kwĩna andũ 23 matete makuĩte actually nĩ gũkua kũrĩa mwena wa Kangai kũrĩa Kirinyaga County nĩ ũndũ wa illicit brew no ũhoro ũyũ wa kũrũa na njohi ici cia ibango nĩ ũhoro ũkoretwo ruo naguo mũno makĩria na nĩ twarĩ na mũthuri ũgwĩtwo deputy president na akĩaria na mũraramo mũnene mũno ciĩgiĩ county commander na andũ maigana ũna nginya DCI na andũ maigana ũna matuĩkire nĩ magũkorwo makĩnyeranio nao na on top of the 23 arĩa makuĩte kũrĩ na andũ 5 morĩte maitho ũcio ti ũndũ wa mbere especially gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya region ndikiũĩ kana nĩ ũhoro wa sabotage kana ndũngĩhota kũmenya what's going on ũhoro ũyũ wa bareno ya kũrũa na njohi kana hii tũgakĩona ta deputy president arĩ wo kũhereka wona twa sabotage ũhoro ũyũ wa illicit brew no ũngĩrora kũndũ ta Uganda na Tanzania nĩ makoragwo matheretie njohi ciao especially the traditional brews ithuĩ nĩ tũrĩ mũratina nĩ kũrĩ Chang'aa nĩ kũrĩ Budha kũrĩ Mnazi Uganda nĩ marĩ njohi ciao ikoragwo itheretio na igakorwo ikĩrorwo na njĩra njega ndingĩhota kũmenya what's the way forward no na ithuĩ ta media no tũkĩrĩ mũhari wa mbere gũkorwo tũkiuga andũ aitũ nĩ matige kwĩtongia na kũraga ciana citũ na hihi wakiri Adrian no ũikie kiugo o mũndũ ndagĩka ĩmwe tondũ tũrorete kũrugia ithaa rĩa thaa 7 tafadhali nĩ ũhoro wa kĩeha mũno rĩrĩa tũgũte andũ mĩoyo makĩria ya 23 nĩ ũndũ wa ũndũ ũtagĩrĩirwo gũkĩhanĩka njuge njohi nĩ kĩrĩ anyui na
ndingigikondemwo muno tondu ona mandiko-ini kiri oho nikio kiama kia mbere mwathani aringire kuria kana ya Galili no gutiri mundu wikiritwo rekodi-ini ati goimire kana ya Galili akiura maitho either akiura maitho kana agikua akia gukinya gwake agikoma mutaro kana maundu ma muthemba ucio ni tondu kwari na quality control mwathani ni amekaga sure kwina quality control na ngecio na andu aria mari hau makenyua ni amerire mukunywa na githimi riu twina mathina maita maigana ona wa mbere kwina andu marendia indo in the name ya njohi na ti njohi ni thumu ni chemical wa keri kwina menyuire nayo itari na githimi ithire kana thire no riu undu uria munene muno no uria wina ugwati ni andu aya marathondeka njohi itakinyaniirie ikiro iria ciagirwo no ko ikihuthika na nikio ndina a lot of pride ni undu wa Nyandarua County ni undu wa bill marahitukiria alcoholic drinks control na bill yo kono irutithio wira no iteithiririe na njira nene wa mbere in terms of quality control through kuhitukira mutaratara uria ira advocate wa kuheana marua licensing na supervision nigetha andu aria maradeal na njohi toru njohi ni irio yagirwo no kore gitiritwo uria tutiritaga kindu kiria kingi gia kuria igakorwo irarugwo in a very clean environment a very safe environment process ciothe ni irarumirirwo riu kumo hari irathondekerwo na kuri ra distributerwo igakorwo line iyo yothe ni irarumirirwo nigetha kuma haria iroima tukorwo no tuhote go track ati to make sure ati hena quality nigetha haria mekwenda kunywa njohi makorwo maraheo njohi ikinyanirie ikiro matige kunuhwo na njira ya kwenderio njohi itakinyanirie wango kwenderio njohi thuku kwenderio chemicals kutukanirio indo itagiriire na kungihoteka tondu kuri andu thiini wa matura moikaine ni mari skills ciurugi wa njohi ta murati na njohi iria ingi andu acio makorwo makimenyekania na mainivovwo aikono mende kuruta wira ucio mafacilitatwo kuruta wira ucio na mitaratara nigetha kohe mundu urenda kunyuaga njohi ya muratina agakorwo akimenya ati ndathie kwa mashua ni nguthie ngore njohi njega nginya ni rwikiro na ngunyua nyinuke na rucio ndoke wira ni undu wa itha tondu ni twakinya thaa 7 ndiu kana ni mugwitikirania na ndagitari Adrian Harrison na second 10 tafadhali na Dr. Adrian kiria ngugo nhoro ucio wa andu akirinyaga kiaha kiria kinene muno kuigua ati njohi iyo irari exhibit ati muthigari arathia aramioya arathie kumiendia unfortunate na riu urona andu aria maragerirwo ngero nao ni kwihoka ati ucio urendia njohi iyo ri ati ni yama ngirikiriria riu muthikiriria ta wiyuri tondu riu rienda ninge kwirwo ati conspiracy ati ki no gukorwo ati mugikuyu ni gutharikirwo aratharikirwo tondu nduigua ciiko ici na kuu kiria turukana maitho no mugikuyu urora maitho nduigua githumo kiuria ni kiu na riu ri hena tho ya mugikuyu na tho ya mugikuyu gutuika ni mugikuyu mundu gwitwo wakiri burwa mashona second year associate myself ni uguo wakiri ndagitari agweta no njuge thiini wa Bible kuma kiambiriria kinya haria Genesis gunya Revelation gutiri kundu kwenda aciari magathikaga ciana no guku gwitwo Mount Kenya region urakora aciari magithika ciana tukeria kuria kirinyaga na hakitengera kuria andu marakuiria ngeri ira kugo njuge thirikari ina matu na mairo manene muno kono mende kunyita itoi ona ndiraigua uri muno mukimeta njohi tondu ino ti njohi ni poison ni thumu andu aitu mareheirwo na guku Mount Kenya region no njurie ni ndirakenio muno ni deputy president akoretwo akiaria uhoro ucio ringi na ringi na mutumia wake ni ndironire ni na support issue yo no ni matige kwaria muno na kanua turenda kuona action tondu ndu cio magiuga mekwendo marareka mitio mure no mahote gwika atia kugo njuge it's very unfortunate na andu aitu aria maranina ciana citu ngai kuma kwi ngai matuini na we ona gageri kale ona gera mwana wena no kuageka atia kugo it's very unfortunate ni nguria makanitha na inywe gukumedia na inywe professionals tunyitene tugerie ku protect johoro wa ciana citu particularly boy child tonyo marani no muno ni muoyo. Thank you. Tugukinya hau ni ngumwira ngai amurathime na mukorwo na kiumia kiega korwo no tuheo thimu na ihenya twanjirire na wakiri Adrian.
tojeri na burwa mashwa yake koragwo mutwe 07 mashwa mbulu mashwa na nile kiri maundu maingi juga uru no ukehorera ari mutuko ni undu he magogona twikaga utuko ndi uri muno twakita via na magogona macio 0722 87 94 wakiri Harrison 0734 733 659 muthikiririo tirie thayo. Thank you. No hetuko ni kirathimo kia Ngai. 07 wakiri Adrian ni 0113 097 902 0113 097 902. Thank you so much and God bless you so much. Amen. Asante, thank you. Turoge idhani tugucokereria